Bwana Kakombe, karibu sana. Asante sana. Thima nĩ tũrakĩrĩo gũkũ hwaĩ thĩinĩ wa kĩrĩmbĩ, thengiũ na nĩ gũtũtĩa. Na tũrahingire na njĩra njega mũno. Atirĩte wega mũno na njĩra. Mũratindĩkanire ũkũ igana. Nĩ marageretie kũnditimũra. Nĩ maronire kanyoni wa ng'ethe. By the way, nĩ ũmũĩ mũndũ ũcio? Kanyoni. Kanyoni we nĩ akoretwo kuo kuma time immemorial. Ũrĩa twĩkaga rĩ, nĩ atĩ mbica ĩrĩa twahetwo twacokire kũmenya tio. Eho nĩ aronekire. Ira. Mũone mbica yake rĩ. Twĩnayo. Akoragwo ameretie kĩũndũ akoragwo ameretie kĩgorogoru gĩkoragwo aho ũguo. Eho kanyoni wa ng'ethe. Yes. Na ndĩrakĩmonia we. Na tuge naho marakuonia we. Mũronania. Ekuo rĩ kũrarĩrĩmbũkire mũno. Yes. No rakire mũthenya mwega tondũ no tũrakĩgĩra na direct na ngwĩraga maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩarĩrĩria gũkũ nĩ mega tondũ nĩ mashapaga future ya politics na ũtongoria wa bũrũri, na koguo nĩ wega direct icio nĩ ikoragwo cinjaga, na mũno direct ciĩna ũgima nĩgetha tũgakorwo tũkĩonereria kĩrĩndĩ kana andũ arĩa aitũ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, and it is important. Njuge icera rĩrĩ okuo na ndorete kũrĩa Sakana gũbanga ũhoro wa kuma rũciũ na gũthiĩ nginya mũthenya wa gatano na Juma. And we were saying twatũkoteuka mwena wa Kiambu tondũ thikũ icio no nini nĩgetha tũtige kaunti ĩmwe kana igĩrĩ iria tũgacoka gũcokereria kuma State House ya Nairobi. Okay. No riri kuhiririe Thagana cio kũndũ gwĩtwo Nyeri, Murang'a, Meru, Embu ũguo na Kirinyaga. Yes. Icera rĩu rĩgũkorwo rĩgĩthiĩ na mbere kuma mũthenya wa rũciũ nginya mũthenya wa gatano. Na we tũra expect kuona maũndũ o mega. Politics nĩguo ikorwo ihana, tũtikoka kanitha ithuĩ tũrĩahunjia ngaanjia kũhunjia nĩ ngamwĩra kwa ihinda rĩrĩ wĩra wa tũrutaga wĩra wa siasa, na nĩ ũyũ ũkoragwo hana no ta ũmemerekia tiganu nĩ atũ wĩra wa ũmemerekia mwaragia mwĩhithĩte karumu-inĩ karungu bĩ witũ wa siasa twaragia twĩkĩrĩndĩ-inĩ mwe ngari igũrũ tũgũgũ gatagatĩ ka andũ, ngari icio ingĩ ciũra cikorwo gatagatĩ ka andũ. Koguo ithuĩ tũkoragwo na interaction na andũ na tũmenya ũrĩa marauga gũkĩra ũrĩa mũiguaga mwĩ gũkũ, na ithuĩ matũheaga ndeto live and direct. Koguo tũkoragwo na information na feedback very live and real. Yes. Njuge icera rĩa president nĩ important. Rĩrĩa president erĩga gũka Gatũndũ no tũmĩrio na tũndũ no twaburabũrire no twamuramũrire tũnyamũ tũkĩmuramũra barabara ya kuma harĩa Mũnyũ-inĩ kwambata nginya Kĩnarĩ, tukimuramura mai ma kurima phase 2 irrigation ya Rwabura, tukimuramura mai ma kunywa ma dam ya Wamuguma na ya Handege na ya Gatito, tukimuramura maũndũ tuingi iciranĩro kana guo icera rĩa president maũndũ marĩa marathi kurika tukimuramura ciringi milioni 250 cia kurikia sewerage system ya kũrĩa Gatũndũ na nĩ rathi ikirikaga. Kugu icera rĩa president rĩ mũndũ ndakũhenie nĩ ũkarĩrĩega mũno. Nĩ unlikely president athi kwĩranĩra bara kana heane bara ya Gatũndũ kũndũ gwĩtagwo Enyalgunga nĩ hinya. Kugu rĩrĩ oka kũu rĩ nĩguo mũhotaga kũmwĩra maũndũ ma kũndũ kũrĩkũ maũndũ kũu. So it is a very important thing, na ningĩ ũrĩa president akahota gũkorwo agĩcera gwitũ hingo ciothe it will be a very welcome thing. By the way, ũririkane thirikari ĩyo ya mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩrĩa gwathire ũguo akĩgĩa na camaraderie na andũ ana gũkũ rũgũrũ ũguo, ũngĩthiĩ rĩu Gĩthumo nĩ ũkuona effect icera rĩu president atindĩ agĩcera Gĩthumo ũguo. Ndũrabatara kwĩrwo nĩ mũndũ ona wĩ ndege-inĩ kana wĩ thĩ, wathiĩ ũguo nĩ ũkuona nĩ kwacerete president kũndũ kũu. Ũngĩrora maũndũ marĩa makoretwo makĩhappen ta rĩu ta nyamũ ĩrĩa twĩtaga devolution conference, ĩrĩa twĩtaga celebration cia thigũkũ ta iria ciĩkagwo na gũterera wĩko wa Ng'uru. Ũngĩthiĩ wa Ng'uru nĩ ũkuona nĩ kwarĩ na igongona nĩ ekirwo kũu. Koguo rĩ icera rĩa president at all times rĩkoragwo rĩrĩa kũguna, na to president wa Kenya ona president wa kũndũ kũngĩ. Ũngĩrora gũkũ na rĩrĩa kwana cera nginya mũndũ ũgwĩtwo Pope ũgacera nginya president wa America, you feel the difference. Na he maũndũ matũmaga magatigwo kũu monumental matũraga miaka na miaka after icera riu. Koguo ri we are welcoming the president. Na nyambe ngwĩrwo ndũmwe by the way tondũ tũtwĩkĩte andũ akũhĩkaga ruo ta nyagaki.
umenye ati taru ndakwirire na ndakwirire ndera mundu witwo Jeff Nyox ndamwire ithui fara ya kule gwitu kuma fara yo president arera ni rirega mendi taratu mithiru kuma hau hetagwo hau ndakwira hetagwo munyuni kwambatana kuria Kinari fara yo ungirora haha online twekire petition yayo 2005 yatogorete mundu witwo kama utwika online petition kama mbogo itago go petition no thiurore go petition ya fara ya itago Juja Gatundu Karinga flyover 2005 faleo yagire itata ya rami 2012 na petition ya tometoni wiki Fakinake me accept but it took 7 years faleo gire kate egikathodeko nugu maundu mothe makomekite atia iria twajije kugitanya ya kuga ati tukakona millennium development goals twaheanite kaida ga 2030 tukaheana miaka 40 ya ukinye miaka 30 ya ukinyaniria maundu fulani todo thirikari ri deka maundu instantly acha na koguo na maundu mari orona tha ici meko tari umenye abe njire andu agwitu thiri he project ya jiro ni mundu gwitu Uhuru wa Kenyatta ya rekire project ya farafara cia mauri ni Uhuru wa Kenyatta ni gitigwo ku gitigwo ginyitari na budget that is true but tondu ni ajirie thirikari irie guka yokire kurikia ikyo tha ici kwina contractors me farafara ne juni koretwo kimona kuma kiumia githiru tondu ni ajitio hindi yo yajitio ni mundu gwitu Uhuru wa Kenyatta farafara ya Thika Road yajiririo haha uguo Murang'a Road igithio the way ginya kundu gwitagwo Keno it is on the basis of that nake Uhuru kiria kioerera Keno aratwara aratwara marwa maundu ma thirikari mathia ugu tondu thirikari de existaga in isolation thirikari exists in perpetuity ituraga ikuo na andu aria magoka ri wira uria haria wakinyitio ni mubunge uria wari ku mbere yakwa ri niguo ndoereire nginya guo na mbere kuguo ri ona kugika kwiranirwo maundu mo maruga ati kureranirwo indo na itirarika maundu mo meranirwo ni magia mandiko na magia kumbukumbu ini cia thirikari riria tukwacoka kuerera riria ukoneka mbeca ndururu ya gwika kaundu ikambirira kundu kio farafara tha ici ri tutiraka farafara njeru turaka farafara ile cia jitio na iria nyingi cikuru cigitaruki gia tate kiuria igire ndamenya Kenya kabinie kukuritie itinerary ya president igukuru hana atena na watwira ati gutiguthio Kiambu na kuria kungi no ni ndenda kuria kiuria gwatuika kirathi na mbere ndio kana ni guonyo kabini wona kurete kuratuika ati andu a Mount Kenya region marauga matikwiyumiria ugu muthiete mugetha andu na ni kurakuruhanio ati gikundi kia mungiki wakuruhanio ati andu hihi wakoroneta mundu ta Kagombe akirwo Kagombe nigetha ukorwo ugitarwo ithabu-ini ri andu 3,000 okay na ati mwina mbia kwanja ona turi ori ukira hauri nigetha wambio tuneri kiria gigitu uguo ndagika ici ithatu twire uria kurathi na mbere nigetha tuhinge tondu tukugite tukurikia na 25 wambe ndaigua ndaikaria giti giki ndarikana kaundu murango arugite haha hoi ti akemenya ni ati no ningire ohoro wa mbeca ri andu aria moka kucamania aria moka gutunga president right all the time gutura wiguaga ni kurahe hano mbeca ni kurahe hano mbeca ugacoka president okare ni ndirikana nginya mundu gwitwo Moiririo ka gucera gwitu ta hindi okite thukuru ya mururia twiku ithu ndi tumirire guthi kuona president na no uria moituga emuru no ithu riri okire kiharo ya karatu ndi mundu aturihire mbia twathire kuona president ithu tukiumira na agitwariria na agitwira maundu maingi na agituhe ng'ombe turi andu a thukuru so ndimenya mwiciragia maundu macenjirie ri ndimenya ka mwiciragia andu ni macenjirie andu ithu ni ithu twari ku we ndu wathi kuona president kundu wikihi tene ndathiite tene exactly na andu acio watigire ri miaka wari ndu kuri andu a miaka iyo no magoka kuona president this idea ona hindi ungiugine ati moini okaga tundu ati ni twathi kumuona ri kuri andu mauga ni kuri hana arari hana no ithui twako twirutite tukathi gwika atia kuona president then mundu witwo Raila Odinga iriga guka ageretie attempt ya kuhaica kirima ri oka koragwo na andu ayukire Murang'a okaga wamukora kuria Ihura stadium kuihurite uguo na gutiri mundu arihite tondu generally ni gutuko tuhana uguo rauga gutiri kindu kirihetwo orona kina gutiri ikundi icio cia mungike uhoro ucio turaigua ukiarikwo guko ni magatheti ri na inyue tondu ni inyue luminaries a ruriri mwanje gutetera ruriri rwitu ati gatheti ikoya andu aitu anake a Gikuyu ikameta mungike na riria tuturaga guku tunyamaritio ni Jaruo gutiri mundu ugaga acio ni mungike na gutiri matietagwo ritwa riria tuturaga guku tuhuritwo na guku guka ngemini andu kabisa cia Baluya gutiri mundu metaga ritwa riria
kabi utira okihura andu na oko migunda muito arari na kuria kungi gutire mundu umetaga ritwa no nyanake cia gikuo cia tuika ati mwanake tu mugikuo uretwo Kamau agatuika ni mungiki atiriri riria toro president akoretwo agithiuruka kuru guothe nginya kungi atarenda nginya kwa Jaruo ri riria athiete kuo ri ni mungiki wari kuo riria president arari North Eastern ri ni mungiki ora mobilize to guthie ku mwire andu acio tondu ni anyu mukona guku mitambo-ini mumere tutikwenda urimu ucio na ni twarega no menya ndigugiturite o mohani tataria maina njengo horo ndikamba kurari uguo reciria na ndukutwekia mwire andu matigane na gikuyu it is profiling that has been made ya kuhinyiriria mwanake mugikuyu beu itu njithi nginya mwanake we thukuru ha university agiko guo mucemanio wa president gwatuika mungiki no ari ongi othe akabira iringi oniega ni meki ule mekwenda ona menda kutuhura guku matuhure apana ni profiling kana tondu wa mutongoria wao uria uturite ohanitio na gikundi kiu kia mungiki mundu gwitwo Maina Njenga riria gwatuika ni muno nake gugatuika ati riu ni mamenyeka ni kiambia kwiyumba no menye horo uyu ri wambiriirie o mbere ya mundu gwitwo Rigathi oka kuhaguru ni kurika ni kuo gwatuikire ati ona ni arathie micemanio na nyanake ici na nio gwatuikire forma ona mauga forma mungiki leader riu gwatuika nikio marohanio nao anake aitu makaingirio wa mbere umenya atiriri gikundi kia mugiki head kia nyamariti head kwali group ya mugiki na group ya mugiki ndiari agikuyu ati tondu ni agikuyu ni group ya ria waganu just like any other tondu orathe icio githi njera ni ukora andu mohetwo mekite mahitia na andu aria mari atongoria a group iria ya giaga na ya nyamariti andu aguku gwitu ri yatongoragio ni mundu gwitwo Ngonya wa Gakonya ni uwi yari na mundu gwitwo muthuri uri ungi wari Ndora Ruingi gukoretwo kwina andu acio a hindi iyo mundu gwitwo kono uririkane riria macemanagia haria Kariako macokereire uhoro wa kanitha no menye mungikiri mutige kwari uhoro wa mungiki taguta ntugo uyu mungiki kwana korondo maragio nginya wathi na kuria Eastlands ugakora nginya kukingira nyumba nginya guthama nyumba ni gwetagio mbeca utituire maundu mau kugu umenye ritwa riu tondu thirikari ni andire no horo mundu ri andire no horo ucio ni mundu gwitwo Micukio akili no horo ucio no wikate ogithira akinina gangi ya waganu uria wari ku riu ritwa riri ungithikiriria andu aria marigi uhoro wa mungiki ungirora gatheti ya Standard andu aria mwandiki mundu ucio wandikite hau ti mugikuyu koguo ni kaundu gekiritwo ga profile mwanake mugikuyu agatuika ati hingo ciothe gwatuika ni twanyitana ri koguo Nairobi ri ni mungiki urahuraga andu ni mungiki kwahurire andu Thika Road acio maria marigire gwitwo ritwa niki riria kurare na bara na guku uguo tukwaragia uhoro waguo mwito arani ri no theri warani ri ni mungiki kwahuraga andu marigire gwitwo ritwa niki uhoro ucio no nginya uthire riu tukaturikie uhoro ucio tuge riu we wauma ha urathie mwena wa Thicagana muthii mweterere president tubange riu tukimenya rucio tukaroka ku thitira ikipia kunanga hakiri kuroka thitira ikipia tukaroka rucio twakiroka na ikipia ndu no nginya tukimenya twagathi tuhana atia butu ndikenda gukibangana gutire ngwera atiriri thabari ona taru we mugitwa guthi handu na nyoka no nginya mubange ona we mwene weika no waje gubanga waingira ngari no kamba ugekira Google Maps kuria guthiki ugabanga mutaratara neno ni thirikari no nginya kona mutaratara uguo tugikara tubange tukione njira iria tugukigera okay kamwico biu karia karorio haha ni tondu ni gakoretwo gakiurio ni tukoretwo tukiona andu magika nginya tu TikTok twa kunyururia president ni tukwate ni aruguragia project iria irariho gwaku Kagombe gona he mwana kirathiete ageka kamwe karatuika nginya ndari kindu gia kuruguria ni kiagire agathoreka nginya super kagwate ni kiri ngunure ni gwetha kamuradi ateronire karima karari hawa rauga atire ngwicira gaka ni kega tukairigire na kuratuikira ni kuri andu marutururitwo thoko no kuria Kagombe ndiri na uru ni atiri kuri andu marutururitwo thoko nigetha yambe hatwo nigetha president agoka kumiruguria njugi atiriri wa mbere oro cio thoko nturawarĩtie hwaĩ atarauga atiriri thoko ndĩngĩakwo kwĩna andũ thĩinĩ no nginya andũ mambe maume thoko yakuona ndakwĩra atiriri Jeff ona thoko ya Gatundu yakirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta andũ mambire kuma magĩcoka yarĩka gwĩka atĩa gwakwo ndakwĩra nginya thoko ĩno ya Gĩthũrai yakirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta andũ mambire kuma yarĩka magĩka atĩa ona gutuika njigua ndire yacoka biũ ku nĩ gũkorwo na ngahĩha kidogo nĩtũrĩmenya ũhoro wa thirikari ya matũra ya kũrĩa Kiambu but the thing is
icera rĩa president ri Kagombe tiga guthii njira urathie worio kiuria kihuthu cokia kiuria kiu ni horo cio niguo ndiracokia na Jeff ndorio kiuria ri mutoyo wakwa ni muhuthu ndanyita riu wagitire ugitutwara kurukura worio atiriri Kagombe ngoja reke ngoke tigana Kagombe weti he mundu ule wetagwo tigana byline managing editor no tigana Kagombe worio byline no rugano rukoro rwa editor mundu athie field mundu uria mwene gatheti na mwene content Kagombe ni managing Kagombe atiguo we oda byline no mwene content mundu uria gitwaro igoti-ini mundu wa mbere akuruhania no horo ucio ugerigande to njuru ni mundu ucio etagwo emi worio kiuria adise no horo wa kiria adise no horo wa mohoro horo ucio dana kodi news guga atiriri cokia kiuria na njira nguhi tiga ndogithie kurora ihu worio kiuria president ni araruguria tabarira iria cikoretwo ciikitwo hau mbere yes or no ako ni araruguria ni yes ako ni araruguria ri ni no na situation ino ni yathira riu inuka na weino cokia ke weinuke tukonana bwana nyumbani tiri wewe wacha bwana wacha hiyo atiriri ndaguria atiriri president oginyoke kuruguria miradi na ndakora kwira ati icera ria president kuria gatundu ri ritarikirwo aroka kuruguria is by itself welcome. Yes. President oke ali na andu ake icera ali na andu ake agigicamania na muradi mwike ri utari wahingurwo ri no wahingure o turia nawe Jeff ungiuka gucera gwakwa ukore ngihingura nyumba ndina nyumba njakite na ni yakwa na wendo rwarutwo na ndururu okay ni gukunengera magathi uhingure no wire ati mutumia na ciana maume ati twambe tuhingure na handa mite kou wewe wacha bwana ati riu ri bona Jeff na Inoro akoragwo kuo mama andu nimo abai mwetha bei niwe ati muikarage kwa neighbor abai muikarage kwa neighbor tondu he mugeni witagwo Jeff ruta wira kwa Inoro ni aroka kuhingura nyumba wewe wacha bwana iyo hakuna. Thank you very much. Anyway, thank you nego tugerera ni tuyuma kure hot 96 twako hijack. Ayo. No to komwetha ringi mwari ke icera ri ni tukenda tuke tuikare ni tondu ni kuri na itinerary rarutitwo na ni kuri na project nyingi muno imwe very positive na ingiteithia muno ruriri na ni tondu ni tukoretwo na kiuria kimwe no nginya tweterere president auka kirima-ini getha tuge na project ari wewe mubunge wa Gatundu kuria akwanyu andu ni makwehokeire magikuhe kura Kagombe utuike mubunge wao ni uwe ofisi ya mai thini wa bũrũri wa Kenya ni uwe ofisi ya barabara thini wa bũrũri wa Kenya ni uwe ministry kuria ungihota guthie nigetha utuike ni watwarira andu akwanyu maendeleo niki giatumire tukonaga maundu mothe tukuithie president na we ni wacangurirwo ni muingi wa kwanyu thi ukarute wira ucio exactly ndawire atiriri na Jeff Nekudika ndawire he wira twacagurire andu atandatu right president is just one of them he andu angi aicio atano na ndaigwa ati gwatuika KMTC tihingure president ati thoko tihingure nginya turorania atiriri ithoko ri tondu uyu arauga ni devolved ni a governor uyu akauga president dakite ukuria atiriri I mean nginya maundu maria mothe turona tariu ri ndajirie kuria housing project kuria Gatundu na ti president orajirie guka nikio giakwa turajiria guthondeka kuria TVET ya Gatundu yakwa turaka nyumba 600 maikumi cia rutwo ucio ni wira uria ngoretwo ngikate ukiruta ugatindika na ndakwira atiriri budget line maundu maria mothe mekagwo budget-ini yes no nginya ufuate maundu magithi bungeri uhoro ucio wanjagiria kuria ministry wakona wathirio ni gwikira project yaku igikirwo ministry-ini igoka departmental committee ya bunge ukahakisha uhoro ucio ndunarutwo hau igoka budget committee ukahakisha uhoro ucio nginya gakinya plenary igoka on the floor of the house ukahakisha budget ikihituka ni yahituka na muradi wake waku president agiuka gwika maundu mau macenjagio bunge and those budget na initially ni makirima project farafara thukuru thibitari ki maundu mothe koguo ri andu ni mukuruta wira wao ni tondu mure mone ndugo auga nja maiga na koguo andu aria matahota kuruta wira wao ni marathira bakiuga rais ndaruta wira tondu president wira wake ni ku sign bill into law no content they have creators ni ministry na bunge. Thank you very much Mheshimiwa Kagombe Jiji kuma kure Gatundu South.